kati witaithie no wajikoni mautuaga twariu akaiga twakuhewe ni undu wa wega waku wa wira kana wega waku wa miario uri wari na andu na rimwe oni gwa andu makiuga tuna ndonye cia tukenia ko ndumenyaga wanjiku kiria gituma muico-ini wo horo atue akwenda atia no mwita maingi muno ugikorwo wi mundu wa community na we involved na community projects kaigi ni uko we haria mbere tondu makuna kaigi ani mona wira waku na mahota gukuhe ugikorwo we involved na maundu mararĩrĩrio mĩciĩ-inĩ na nyona idea ciaku ni cirakuo muno ni raithi muno nawe ukiheo kamweke to ni makoto mai nawe makona atiri mundu uyu ri ahota kwiyaria mundu mari araria ri matota gwaka itora ritu ko no makuhe giti kumenya na hau no ketuge election ni ri surprise nyingi hala haria ndakuri ugo tondu kuri ugo mwena wa Bomet women rep uri urathurirwo ari na totori etagwo Linet Chepkorir ari na ukuru wa miaka 24 in fact akiuria uri arauga I am now turning 25 ndoreta ni arare mukinya kuga ndina 10 ndakinyetie 25 ni hinde 24 arore thafarini okay tuge na 24 na mieri na mieri ganona na kairetu gaka kena ukuru wa miaka 24 aramukirire kura 242 na 775 aikia othe akura aria registered thini wa county ya Bomet ni 322 na 12 kamajin kanini muno karatigaririire na ni harari na andu aingi aria maratengeranagia nake kuringana na woni waku niki ungiciria ikari a Bomet ungitara miaka ya Linet ya toto kuma thukuru ukione hari akirikirie high school tuge na miaka 17 18 kuma hau athie campus anine miaka hihi egena aikarite ihinda rigana gwi community ekite maundu maigana ma gutuma community one niwe mwega ungiciria niki kiratumire aikari acio meherie maitho kuma kuri atongoria aria angi mathure toto oso no ni nwa ndire uria ciuria 1 2 3 nyodo wake no ngarizikana ati we mwene ni etumire agithie kuri andu na eka campaign door to door erutanirie view na andu mabia kumuna nyareka uguo ri makimuhe utaithire mangita kumuhe na we ke araga ni kurana kumenya maundu maria mathi na mbere na flori wao na kugeria kuaria nao na kumahe ideas yake na ni etumire nkejuge tu ni etumire to ni hotire kuwasa kuyula kiheo kamweke ni flori ucio wa ni itora ruria uri amiru na andu maikenywo ni wira wake koguo ni urakora ati etako Paul Mwirigi ndora ni aracokire andu monaga mundu ena witikio wa wira na ena uhoti wa wira onokorwo na experience ri ni arageria ni arahota gwituma na makahota kurora ngoro ya mundu ino ri no ikorwo itheru anyiki ni kwete tuga favor ya ngai igiko ikugwireire ri ononko imo haru atia ono kihoyaga ngari tatoto gwika campaign ono kihoyaga ngari umuthi rucine muthuri arakwira ndakuheo muthi no rucio ndi akwetororira hano ngaragithi nako wakora ati ni waheo muthi ngari rucio ni waimo ngari no ni wageria kile wahota favor ya ngai igiko iho utio ndungiko ugigiria wigina gitine kiu ko ni hari maundu meho 1 2 3 magiko membere yaku no muno no mukonae ono gikiheo favor ni ngai no mukonae ugithii bara-ini ndungiheo favor ika nyumba no heo ndio rakiheo ni kuona ta gufati gukorwo na mawatho magirire kugitira andu aria maringira thini wa utongoria maria nini muno tondu gutire na kiremithia kigatiba mundu tocio gukorwo agithirwo gituro-ini kiu no hihi ugakora mwiritu tocio ni munini muno ni hindi aneta kwambiriria arambiriria muturire wake rasmi wega riu ari mugima no riu awambiriria ari na profile ya iguru muno na gucemania na andu a mihiriga oyothe reciria ni kuri na watho wagire gukorwo ukigitira acio meyumiria na metuma maingira utongoria-ini maria nini muno ndigusha ni hairo kwa hena watho tondu mundu agiona kana ni arahota wira ri kado magi mahoka ni akota kutawira ri no ahote igirikana wega mundu gwitwo Tomboya aigiririe utetine na miaka 21 22 na aituka munene wako tu aina miaka 24 na aituka one of the most effective ministers to na corona for audio witu na kiurago na miaka 29 ri akwa tu ekita mundu maingi muno manene muno ma kustuda hera kinya Barack Obama
koguo uhoti wa mundu ni uhoti wa mundu ndigwice no tuigire watho kuga ati ni hari bata wa kurehe watho wa kugereria kana wa guteithĩrĩria no ni hagire ko hena program o kiama-ini ngetha kiama gĩkaiga atĩ tuna andũ igana ũna anini inexperienced ona gĩkorwo na mĩaka 45 na wĩna inexperience nene mũno ya ũtongoria rĩ nĩ ũgũbatara gũtwarwo na gathomo kĩeho ũgĩbundithio gũgũthiĩ tondũ nĩ harĩ interest ya kiama atĩ gĩtĩ gĩkĩ twaheo rĩ nĩ gĩatuĩka very effective nĩgetha hĩndĩ ĩyo tũgĩũka kũhoya kura rĩ tũrathiĩ na base atĩ we have at least delivered koguo ndigwĩciria nĩ harĩ bata wa watho no nĩ harĩ bata wa program thĩinĩ wa ciama ku encourage na ku boost na ku support mũndũ Ogo toto ingĩra thĩinĩ wa mbunge athia menye ũrĩa gwĩkana ati mabici na miaka 25 ona 24 itondo ekwĩhĩtithio na njĩra no 24 nĩ mũgima bado ndogira 24 ndoi maũndũ ma bũrũri ũyũ witũ na maũndũ mabici nĩ mũgima no haha tũrĩ tũngĩũria ona ithuĩ tũngĩrania haha mũndũ na miaka 24 arĩkũ kana nĩ kĩekaga in fact no thisi were ni mubunge ndagikeni ni mubunge no tungicemania nake haha tungimwita mheshimiwa akaini sana no tungiracemanirie nake na hau uguo aikarire giti nikumwira madam no ndina miaka igana Mũndũ gĩtwa Mwaniki kĩrĩa kĩngwenda gũkũria nĩ tũngĩringithania mabũrũri tuge mothe ma gĩtarũ kĩa Afrika na ũrĩa gĩthurano gĩtabanagio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika ingĩrũgama ndĩ niĩ mũcoki tuge nĩ mwaka ũyũ no hakorwo harĩ kaũndũ ndekire ndĩ high school kana college hĩndĩ ĩyo ya campaign ũkuona kaũndũ kau gakĩhũthĩka na rĩmwe nĩ ũkinyaga handũ ũkeyeheria ta rĩu president wa ihinda rĩrĩ Joe Biden rĩrĩa rĩngĩ arũgamire harĩ ciugo speech ahũthĩrire akĩmĩoya akĩmiuga o ũrĩa mũndũ ũrĩa wamiugĩte amiugire na kaũndũ kau nĩ gatũmire eyeherie na nĩ kũrĩ andũ angĩ aingĩ makoretwo makĩonekana kaũndũ wekire mĩaka 20 mĩhĩtũku thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ũrekire kaũndũ ira no mũthĩ nĩ ũgũthurwo no tuĩke mũtongoria integrity itũ nĩ gakũra na ikinye gĩkĩro kĩu kĩa mabũrũri ta macio manene atĩ ũrĩ harĩa we munini ũngĩkenda gũtuĩka mũtongoria ũgatigagĩrĩra mũtũrĩre waku nĩ mũnyoroku nĩgetha wage ũndũ ũngĩkũhagũra kana ũngĩkweheria harĩ ũhoro ũcio wa gũtuĩka mũtongoria reke njuge nĩ ihoya rĩega tondũ tũtirĩ twakinya hau atĩ mĩtugo yaku nĩ ĩrarorwo mũno nyoni roragwo kwĩ handũ ĩkinyaga ĩkarorwo na ũkonekana nĩ ũtigĩtie itharũka rĩmwe ũkerwo aca we nĩ wahĩtia mũno no ti kaingĩ mũno na no tũhoire atĩ the more tũra empower institutions rĩ nĩ gũtũteithia gwĩtwehereria arĩa mena mahĩtia maroneka maite through igoti-inĩ no ithuĩ o ene nĩ twagĩrĩirwo twĩrore tondũ rĩu nĩ njũĩ mũndũ angĩhĩtia mahĩtia mamwe nĩ tugaga macio nĩ ma mũciĩ tũtiũĩ na tũkamaigno tũkarora marĩa mangĩ twĩna bata namo no nyingĩ no ndeciria atĩrĩrĩ tokorwo gĩtuonaga atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ ũyũ nĩ mũndũ na ũtirĩ mũndũ ndekaga mahĩtia na tũkarora kana mahĩtia macio nĩ maragiria mũndũ ũrute wĩra wake tũkona matiragiria mũndũ ũrute wĩra wake tũkaiga nĩ tũkũmaigno ngwĩciria nĩ tũkinyĩte harĩ tũkambia kwĩyũria ciũria icio haha na harĩa tũkona atĩrĩrĩ mabũrũri macio manja nĩ marĩ standards ciao different ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ nĩ ahĩtagia na agacenjia ona ahĩtĩtie koguo tũkona no tũmũhe kamweke kangĩ arute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ tũkorana andũ matirĩ na mĩtugo mĩega no nyingĩ nĩ tũramahe kamweke kangĩ ndiũĩ kana tũgakinya standard ĩyo no mũhaka ũkorwo wĩ discussion tũkwarĩrĩria ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ na matũũra-inĩ maitũ tũmenye kana nĩ maũndũ important macio kana he mahĩtia ma mbia nĩ more important gũkĩra mahĩtia ma mũciĩ kana mahĩtia ma itũũra nĩ manene gũkĩra mahĩtia ma ũtongoria tũmenye kana gũthiaga atĩa no mũhaka twĩthuthure tũthiĩ na mbere tũkĩaragĩria ũhoro ũcio matũũra-inĩ maitũ tũmenye nĩ kĩĩ priority gwitũ tũmenye nĩ kĩĩ priority rĩ kĩndũ kĩtũreheaga ithina kĩnene tũngĩrora hii chapter 6 ya gatiba ĩrĩa yarĩirie ũhoro wĩgiĩ mĩtugo na ũtongoria na ũigĩrĩrĩki wa ũtongoria rĩ
tukurubwani no horo cio te tondu hena kihoto kia watho wa gatiba ati nduri na mahitia nginya riria hakoneka wira muigano wa kuonania wena mahitia macio kuonania no ngenyitwo na ihitia uthigoti-ini hiria magistrate wina mweke waku mahau uthigoti-ini ne uthie igotire gucoke macira riko uthigoti-ini itogeru riu kiuria gikoragwo kiri tureke uthii na mbere no utongoria macira magithia na mbere na gutwithanio kana tukira wambe utigane no utongoria nginya riria cira waku gathikiririo no ningi ugagikora cira waku ngithikiririo ngoneka ndire na mahitia gukorwo njagite mweke wa gutongoria maundu macio meri tugwika ate nigetha tumanyitithanie kimwe gitige kuriana na kiria kingi ni twagire twethe balance gwiciria nyukurikana hindi ria Gibaki ari president kwe aria ministers maresignire to ni ma accuse on your corruption akina mwiraria na Mario ona kimunya ni resignire for some time ni undu wa ukore gimaririo ni president Kibaki akimera hihi ni wathie uru abai muhorere oro yo wari kani ugacoka ani mahotire gucoka amwe na amwe no moka twethe balance iyo tondu wa riri ni hari bata wa wigitini kiu ri ndukai kuhuthira unene waku guthukia kesi ya igoti-ini na nyingi ni kuri mwena uria ngekwa huga atiriri no wigirirwo kigenyo nigetha heherio giti-ini mundu no ige hihi uyu ri neire no ndai na evidence koguo waigirirwo kigenyo weherio giti-ini tondu umana interest yake kada guthina mbere sidi na mbere no mwisho no horo ni kana ni tuwa wa kwa kiriri wa chokio na wa origi mwekesho ni wa thie ni wale mo gucoka riki koguo gwiciria igoti ni ndio ni wega kana chapter 6 ni wega kesi irekere view ni andu akorwo rigi ni innocent na alo matida makinega na we guilty ni wega igoti rikori thonio rebalance ri yuge kwa thiatia no mukona twiyuria tiriri maitia ma mundu aragwetwo na muri ni mako decide kana mako influence mesida maito kumuhe kura kana kumuhe gite kiu okone gite rahoya kia CC kia CS ni kido kinare hethi na muno kirare kiuria kinene muno to ignore ka to tekire dinabe no mo katwe balance ya tondu ni hari batawa kureka innocence ya mundu ko proven kana guilty ya kakapa proven na ni hari batawa nyingi gitekeu kia heo ri kiheo gitio kido kia giriko heo gitio gitine kiu ona ni ukuri kana direction ni otware nayo hende ya githurano kia mwaka wa 2013 tondu na uhoro ucio ni watumire ni watuire itua ria kana president na munini wake ni meguthurwo hende president Uhuru Kenyatta na William Ruto ni ukuririkana hende ya macira ma ICC korwo bururi ni watuire itua ria aya mena cira igoti-ini tutingie mathurire gwiciria bururi hende warumirire mutaratara wa innocent until proven guilty koguo macira macio magathi na mbere na thutha-ini ucio macira macio ni macokire kumeherera koguo kwa maoni maku kau niko gacira karia tukiagerire kurumirira tukihuthira hindi iyo uri muhiano wa uria itua riria bururi watuire gwiciria ni twagirwo tuwe tuhuthire njira iyo tondu ni hari balance iyo no makatwere innocent until proven guilty tutikaye uko mundu raigirwo kigenyo tutiui na nyingi ni hakiri interest cio cia bururi na jawa bururi na mo kacirorwo agwiciria president Uhuru nyageretie kuhuthira influence yake ya jawa bururi kugeria kuongerera kiria bururi turatanya koguo no koreregi interest ya mwena fulani jawa bururi wendaga wehere mundu ngioya gite kiu antuthiuwi no ithu tugithuthuria horo ucio ithuire twage tumenya atiriri nitwage tukorwo twina balance ya innocent until proven na nyingi tore kana mehia maya marero ri ni maragiria mundu kutagira wake kana matiragiria okorwo ni maragiria ri ti wega tumuhe gitio no ko igotiretirira gatua no ko matiragiria okorwo ni maragiria ri tumenye tukwamua asante sana nturathi na mbere na tito goko studio tugocoka ringatha cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitana ithio tugigutwara kuria nyumba-ini ya micemanio ya Bomas na njira ya imwe kwa mwe toguo urona TV-ini yaku tukwamba tuikire ukinya hau tukinyite na twacokereria twina mangi maigi
Have doo-doos taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. We mwega mwathani agocwo njitagwo Phyllis Buthia na riu ongida rwimbo rwakwa gutanatuka tasikiza thiini wa thimu yaku ukuihinya *811*277# origine *811*277# na nguririkanie mucii wa Inoro nikuo mucii wa aini othe. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Cocokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ matiganĩte. Twĩna mũgeni witũ gũkũ studio James Mwaniki na tũrĩ hamwe na nginya Windows Wangui o tũgĩikaraga kũrĩa nyũmba-inĩ ya Bomas of Kenya nĩgetha maũndũ marĩa mekũrekererio kũu nĩ commission ya IBC tũgũtware kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha onao ikore ũkĩmenyaga igũrũ rĩa marĩa marathiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũhoreru ũthũrimi wa forms 34A na 34B gĩthiĩ na mbere na kũringithanio nĩgetha maumĩrĩra ma mũthia manĩrĩrwo nĩ commission ya IEBC na mũndũ gwĩtwo Mwaniki tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya he kaũndũ gakoretwo gakĩhanĩka mũikia wa kura agakorwo atarĩ predictable ta kahinda kangĩ kararĩho na ndikana ũhoro ũcio umanĩte na mũikia wa kura hihi kũhĩga o ũrĩa ithurano irathithĩte totari kwa mũhiano kaunti-inĩ tuge kaunti ta ya Nairobi kwa mũhiano ũgakora tari icigo iria nyingĩ cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nairobi cina kĩama kĩa ODM no ũgakora gĩturwa kĩa governor kĩna kĩama kĩa UDA koguo kaunti-inĩ imwe irathura thuti ngone gũkoretwo na kaunti nyingĩ iciehereire ũhoro ũcio wa thuti ũndũ ũcio ũronania atĩa harĩ ũhoro wĩgiĩ pattern ya ũikia wa kura no twagĩ tũkĩũhĩgaga no tũrohĩga ũkahora na tũkagĩa camba wa kuga tomwaka kĩama kĩorwo mũno mĩrũ nĩ mahe Kaweria Mwangaza arĩ independent kwanja gĩturo kĩa governor arĩ independent and very possible tomwaka mũndũ agĩkorwo na kĩama na Nairobi nĩ magĩtukania kwĩna ODM MCA aingĩ kwĩna UDA senator wa ODM women rep no wa ODM no governor maiga makũhe Sakaja mathi makĩohiaga makigatĩrĩrĩ handũ ha gũthura kĩama mũno rĩ no tũrahe gĩtĩ ni mundu kiumbe turaheo giti ano yo korio ciuria kire kema giti korio ciuria oria mundu akiurio koguo no turohiga na ndirahoya mwaka uyu tuko tuna mutukanio wa ciama county nyingi
no reke njuge makwa mutocetio guo mu no ndakihoya andu bururi mugima mambie na mbere o guthuthuria andu individually makuhe kura wi mundu kiumbe ti kiama giaku nigetha makihota gukorwo na mixture njega ya andu na bururi uthii na mbere gukurania wega koguo twakinya hau ha ukorwo tuna uge view wa ku mix maundu no o tugithii na mbere ri no tugukinya handu hau tugithithio kahora turingithanie mutatara wa ciama nyingi na ciama nini mbere ya multi-party democracy kuingira guku bururi-ini mbere ya miaka ya 90 ni uririkanaga kiama ona kire kinene kiari ku ni kiama gia KANU thutha ucio ciama giuka ingiha ningi tuna makiria ma ciama igana rimwe umuthi uyu bururi wa America ri mena ciama igiri nene we either mwena wa Republican kana we mwena wa Democrats ni mutaratara uriku tungiuga mwegega kuri ungi to tikuga ku mena ciama igiri ati gutina democracy yaona ni nguru gukira yitu ithu twina ciama nyingi no tumwe tukoragwo turi twama turia twetagwo to briefcase karia ati hari urathi ukuite kama gaku na briefcase ondo gatire nginya na maundu ati gotire na hari ori ni wabici ni hoeri hau ni hoeri ni mwena uriku mwegega kuri ungi ingiurio ri ingiuga mutukanio wa ciama ri ithatu inya ithano ni hagiriire tando tugoko tuli andu twi ciama igire peke yake ri ni kuragia watukano wa bururi gatagati wakorwo bururi yatukana mwena umwe na mwena uyu ungi ati ono ngikorwo na point na ku urenda kwaria oko ndu kiamene kimwe wa icigiriri ndwaiguo koguo ingiuria ingiuga bururi tu no munini ti mukuru bururi tu no munini democracy tu no nini ni twagirwo twicirie horo wa ciama ono ko nda twinya ithano nigetha hakorwo hena variety ya discussion na diversity ya ideas tondu ngirora manifesto ya ciama icigire nene tunacio ri itiri no teganu munene muno wa policy utiganu wao ni wa how to implement it koguo ni wega tukinya handu turakia ciama igio nyingio na wega ni wega tukona ciama ithatu inya ithano sina hinya nigetha ideas na diversity of ideas ikorwo iho tondu ngithie haha uguo neighbor itu magutu Tanzania na tuli na kiama kimwe ya CCM matire mangi munene ungi tiga uria CCM ani wakora riu ni kwagaga rimwe ideas njega cia bururi ucio mundu uria wagete kiu uko aiga gutire covid othe magetikia gutire covid no acenjie uyu ungi oka aiga ni kuri covid akambia wikira mikakati ya kudili na covid hiyo ugathie wega ni wega wakona ideas njega na andu magakota kuyaria na opinion ciao cikaiguika na twagia kamwe kikega gakorwo twina balance of ideas ni riu andu uratua gutua ri munene ri akamenyaga atiriri ndina ciama no mwaka balance nacio ndina balance na kama yakwa peke yangu da balance na ciama cigana ona na meciria mao ri no mwaka ndima consider mbere atithite kuri mukirore gwa university kuri handu bururi ukinyaga ona kurite atia gugatuika riu ni tukurite tutire na mathina tondu tariu tukihitukia gatiba ya mwaka wa 2010 kweragwo riu ni twahonoka riu mathina maitu ni mathira wone no twahitukie niyo gatiba ria njega muno thiini wa mabururi ma gitaru kia Afrika riu tuonaga riu ni ugu riu ni twakinya tarora riu haria turi na ndirakiuga ati twi handu horu no turagithie no turagikora hega ni ngiugu muno no ninge mathina mari okuo tarimo ni urigagwo tarimo bururi-ini ma Afrika ri na ngwiciria twana yoria uhoro ucio na Windrose kuria kwina bara mena mai mena duka cia wonjoria bururi-ini uthite na mbere na muno kou campaign huragwo niki mahuthagira makihura campaign na no wanaga ikihurwo no kona emotions ikiumira uria ciumira guku heno hoteke kuwa bururi gukinya handu utuike riu ni ukurite kana ni ukinyite muthia wa gukura ndeciria horo wa bururi ciganona Switzerland Norway na aria me hakuhi na Norway acio matire haro nene muno ya campaign ta bururi ungi wa Europe na Africa Switzerland no matiri haro actually Switzerland matuaga cira na matura mao kuhidi na mwaka wa tukire mai na referendum ya kuga igoti reducewo kana igoti yogirerwo na maratu horo cio na referendum no horo cio rarika
koguo matigũthiĩ parliament yao ma decide parliament ni magutua ũhoro ũcio na kare na mkanini ta one day na agekwo na bũrũri mũgima ũkaiga tũkĩrĩrwo tax na ntwani no ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkorwo mena atongoria ehokeku he kĩgĩna kĩa mbia ehokeku he mĩbango atĩ mĩbango ya igwo nĩ ekwo makorwo atĩ mena confidence na thirikari yao nginya harĩa tomatira makanya no we no atongoria thirikari ĩyo nĩ confidence ĩyo ya thirikari ũguo nĩ tũrĩguoya wa thirikari miaka ta ĩmwe ihu ntoigwa guoya kona borithi ona borithi kona to kuhurwo ona gacivu kamenya haha na kesi tareherwo kesi nĩ civu atĩ ũngĩhurwo thimũ nĩ civu no igwa guoya nĩ kwaga twagĩte confidence na thirikari tondũ kaingĩ thirikari nĩ tũhatĩrĩirie mũno koguo nguga tugakinya hau hindi twakorwo tuna confidence ya thirikari institutions icio cienye ti ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu no nĩ institution okorwo nĩ ũhoro wa corruption nĩ wathuthurio nĩ EACC oarĩ ũkarĩka ũgatuo wega twakorwo tuna confidence ĩthite ĩkĩraga nginya harĩa tũkamenya atĩrĩrĩ watuo nĩ thirikari ũtiratuo nĩ ũndũ wa kĩama twatuo nĩ ũndũ wa tribe yaku twatuo nĩ ũndũ wa wega wa idea ĩyo nĩ confidence no makathiĩ ĩkũraga na nyingĩ no mũhaka mũhuko wa mũndũ ũkorwo wĩ hega tondũ mũhuko ũtagĩkorwo wĩ mwega rĩ nĩ hagĩaga mathĩna maingĩ mũhuko waku ũkorwo wĩ mũhatĩrĩrie mũno na bũrũri wa Switzerland wĩ kĩgĩna kĩega mũno no wĩ nĩ marĩ sovereign fund yao njega mũno koguo no mũhaka tũkĩgĩe confidence atĩ thirikari nĩ naheo kĩgĩna ĩgathingita kĩgĩna kĩu wega andũ arĩa maheo wĩra marutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire ona Japan nĩ marĩ very high confidence na thirikari yao until matikorwo na thĩna mũingĩ mũno wa kũrũa during campaigns maheana gĩtĩ na mathiĩ na mbere na accountability yao gũthiaga ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ koguo nĩ confidence ĩkoragwo ĩna thĩna mũingĩ atĩrĩrĩ kũrĩ andũ arĩa mathurwo rita rĩrĩ na mathurwo rita rĩa mbere gũtirĩ hĩndĩ marĩ makorwo ũtongoria-inĩ rĩngĩ na hihi ona matirĩ mahutania na kĩndũ gĩtagwo ungumania rĩu tũrore mwena wa ungumania no makiuga marĩkie mĩaka 5 rĩ maga gũkorwo makĩrũmĩrĩra watho no kũrĩ amwe ao megũkorwo nĩ matwarirwo igoti-inĩ nĩ manyitirwo tũgĩkaigua nĩ mathire mandĩkithia ndũmĩrĩri harĩa ũguo kwa DCI maũndũ ta macio nĩ atwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ungumania ũndũ ũyũ rĩ ũgũthiĩ ũkongagĩrĩra gĩkĩro kĩa ungumania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta tũtarĩria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũndũ kũngĩhotekeka gwĩkĩrwo mũhaka atĩ rĩu kuma rĩu mwaka wa 2022 mũndũ anyitĩkana na ungumania maya nĩmo makinya marĩa ekuoerwo nĩgetha matige gũthiĩ makĩongagĩrĩra makĩingĩhaga nĩ hinya no mũndũ wohirwo reke njuge the more tũrahe hinya ikĩrwa cia institutions cia corruption borithi ĩgakorwo ĩna more independence EACC magakorwo me more independent na makota wĩra ũrĩa kwagĩrĩire magoti makaheo jaji aingĩ nĩgetha mahote gũtua cira haraka the more tũrathiĩ tũgĩciraga maũndũ macio ma corruption na haraka na mwĩru wega rĩ nĩtũgũthiĩ tũkĩheaga hinya andũ arĩa mararuta wĩra wa kũrora corruption ĩgakorwo ĩ nyingĩ na the more tũreka ũguo rĩ the more tũra reduce corruption bũrũri ũyũ witũ na mbia kũra mũnene witũ wa bũrũri President Kenyatta nĩ tũkĩenda kuuga atĩ kwĩna hakuhĩ bilioni 2 $2 hakuhĩ o mũthenya nĩ ũndũ wa ungumania borithi mangĩheo kamweke maruta wĩra wao DPP aheo kamweke maruta wĩra wake EACC wĩra wake o the more marathiĩ na mbere kũruta wĩra wao rĩ nĩtũrathiĩ tũkĩnyihagia ungumania na mbia cia igũrũ rĩ nĩ ciracokio he kĩgĩna-inĩ kĩa thirikari na mũico-inĩ wa ũhoro andũ marĩheagwo gĩtĩ makaruta wĩra makatiga ungumania tondũ nĩmona institution ĩrĩa ya kũruta wĩra wa ungumania rĩ nĩnaruta wĩra wayo koguo ndakũiya na ore nĩakũiywo anyitwo na nĩtwagĩrĩirwo tũhe itugĩ ici hinya nĩgetha cithiĩ na mbere tũgitĩra ithuĩ ta bũrũri ũyũ witũ nĩkĩuguo nĩ chain gũkorwo tũtahotete kũhũrana na ungumania na kũũnina thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kamũkwa kanyitanĩte aya magakorwo nĩ magonderera honge cia igoti cigakorwo nĩ ciagucia macira hihi nĩ ũndũ wa kwaga kũiganĩrithia gũkorwo na majaji a kũigana na maũndũ mangĩ ta macio nĩ kamũkwa kagucanĩtie nĩ kũrĩ ũndũ nĩ karĩ hĩndĩ ũgakinya na muonere waku